President wa America Donald Trump o rĩngĩ nĩ arugũrĩtie mũtaratara mwerũ wa wonjoria ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũthingithia ngwatanĩro cia thũgũrĩ na wonjoria thĩ handũ ya Roma. Mũtaratara ũyũ nĩ kwambĩrĩrio kwa igoti rĩa kwĩrĩhĩria rĩrĩa rĩrongoreirio mabũrũri marĩa mothe marĩhagia magoti indo iria cithondekeirwo America nĩguo ciendio mabũrũri-inĩ macio. Reciprocal tariffs on countries throughout the world. Reciprocal. That means they do it to us and we do it to them. Very simple. Can't get any simpler than that. Ikinya rĩrĩ rĩgũkorwo na ithukia rĩa mwanya kũrĩ wonjoria wa indo itiganĩte cia ũrĩmi iria ciumaga gũkũ bũrũri-inĩ tondũ Kenya ĩgathĩkĩirwo igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 10%. Imwe cia indo iria ciendagio America kuma Kenya kwa ũingĩ nĩ macani, kahũa, mahũa na matunda. Macani nĩmo mekũhutio na njĩra nene tondũ mekwamũkĩra igũtha rĩa kerĩ kuma mahingĩrwo thoko nene ya Sudan nĩ President William Ruto gwĩtĩkĩria mbũtũ ya ũregani ĩthondekere thirikari yayo gũkũ bũrũri-inĩ. Kenya ĩkoretwo ĩkĩgunĩka na njĩra ya kwendia indo America gũtarĩ mĩhĩnga mĩingĩ kũrũmĩrĩra wĩiguithanio wa ũkũria na mĩeke ya Africa ũrĩa ũĩkaine ta AGOA. Igoti rĩrĩ rĩerũ nĩ kuga atĩ thogora wa gũtwara indo America ũgũkorwo rĩ igũrũ na nĩguo cikinyĩre ahũthĩri a America megũbatara kũrikarika mĩhuko-inĩ yao ũndũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩria agũri mahũndũkĩre indo ingĩ iria cirĩ cia thogora ũrĩ thĩ. Why would Trump do this? One reason. He wants to take the money that he gains from tariffs to give tax cuts to billionaires. Gũkũ bũrũri-inĩ imwe ya njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ kambuni nĩ ciathondeka baita gatagatĩ-inĩ ka watho ũyũ mwerũ nĩ gũbuta andũ mawĩra. Ũrĩmi nĩ gĩtugĩ kĩa wonjoria wa bũrũri wa Kenya na wathingithio na njĩra ĩno makiri ma a Kenya maya gũte mawĩra na njĩra nene. First, our immediate response must be targeted reciprocal tariffs, targeted narrowly at those American goods we don't need, can make ourselves, or buy elsewhere. This is not the act of a friend. Today's decision will add to uncertainty in the global economy. Decisions we take in coming days and weeks will be guided only by our national interest. Minister wa wonjoria Kinyanjui augĩte atĩ Rũcamiũ rwa Trump rũkuĩte irathimo na ithukia rĩa wonjoria bũrũri-inĩ hakuhĩ na ikĩro ciganaine. Etĩkĩrĩte atĩ nĩma biacara iria ciĩhokaga thoko ya America nĩ cigũthingithio no mwena ũyũ ũngĩ tondũ mabũrũri marĩa macindanaga na Kenya thũgũrĩ-inĩ ya macani, kahũa na ngora ta Malaysia, Vietnam, Bangladesh, Pakistan, Sri Lanka, India na China magathĩkĩirwo magoti marĩ igũrũ. Thogora wa indo kuma mabũrũri-inĩ maya ũgũkorwo ũrĩ igũrũ gũkĩra Kenya, noguo Kenya ĩgũkorwo ĩrĩ ikinya rĩmwe mbere tondũ thogora wa indo ndũgũkorwo ũrĩ igũrũ mũno. Kenya ĩragathĩkĩrwo igoti rĩrĩ rĩa kwĩrĩhĩria tondũ onayo ĩkoragwo ĩgathĩkĩire indo cia America igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 10%. Imwe cia indo ici nĩ ngari, macini cia maũndũ matiganĩte na makĩria ma ũrĩmi, ndawa cia mũingĩ, mahiũ na mĩmera, indo cia thitima, thimũ, kompyuta, laptop, irio, mbamba na nguo cia mĩtumba. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.